Nayo kaunti ya Kisumu nĩĩrĩkĩrĩirie mũthabara wa Mpesa Sokoni na ũrĩa ũkoretwo mwena wa Western orodo mwena Nyanza gwa kahinda ga thikũ 5 rĩu. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom ĩgĩtuga ahũthĩri a motungata ma Mpesa. Mũthabara ũyũ ningĩ ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra mĩena ĩtiganĩte ya Kisumu ta Katito, Awasi na Ahero gũkũngũĩra ũtungata wa Mpesa ũrĩa ũteithĩrĩirie wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ hothe mũthabara ũyũ ũkinyĩte, aikari nĩmakũngũĩire gũkũ makĩgĩa na kanya ga kwĩhotanĩra iheo ngũrani, na arũgamĩrĩri a Mpesa nĩmatarĩirie umithio ũrĩa Mpesa na Safaricom magĩte naguo na ndũgũ ĩrĩa mahotete kũrĩmĩra. Nimetoka kwa Katululu, nimefurahi sana kwa watu wa Safaricom. They have responded to us so well, to appreciate Mpesa in the 18 years that we've been in operation. We have engaged customers, merchants, agents. Tomorrow we have the biggest party at Mamboleo Stadium in Kisumu, and we invite everyone